Karangu Muraya niatigitwo na kieha kinene muno na Maithori na niaumbũrĩte ndeto cia kieha muno iria ciatiga nginya mafans ake onao mena ihoru nene na mategwĩtĩkia atĩ ũũ nĩguo kũrahanĩkire. Na Karangu taking to his social media page niaumbũrĩte atĩ Shosho from Kanyanyainĩ is sadly gone na agĩtarĩria atĩ gĩkuũ gĩake kĩmũtũngire bara ainũkĩte. She was involved in a hit and run accident. Nduthi irakorwo ikĩmũkona na thutha ũcio gũcoka kũra, no Shosho aracoka kũhurũka. Na Karangu has shared this akiumbũra oho atĩ ndarona ta mũtino ũcio ũrarĩ just a normal accident. Karangu akiumbũra atĩ arona ta mũndũ ũcio aratũmĩtwo gũkorwo akĩnyarira Shosho, no agakiuga ti ũhoro. Na thutha ũcio mafans ake makeyumĩria na njĩra nene mũno makĩrũĩra kĩhoto gĩa Shosho wa Kanyanyainĩ Kangĩma, ũrĩa Karangu not so long ago akorirwo agĩteithĩrĩria in a land dispute kũrĩa ageragia gũkorwo agĩtunywo mũgũnda wake. No rĩu Karangu nĩaumbũrĩte atĩ Shosho is no more, na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri Karangu akorwo akĩrekereria agĩtarĩria how Shosho met her death na akiumbũra kĩeha na maithori make. Karangu akiuga sad that our Shosho from Kanyanyainĩ Kangĩma mwenye alikuwa amenyang'anywa shamba has rested. I have been informed that Shosho hakuwa na shida yoyote na hata leo alikuwa ameenda clinic. Akiwa kwa barabara akielekea home, bodaboda ikamgonga na ikatoroka. Ti ũhoro, hurũka ũhoro mũrata wakwa. I thank God tulipigania shamba yako hadi ikarudi mikononi mwako, na hata saa hii mimi na hawa marafiki zangu tutakupumzisha kwa heshima. To my sister Grace City, MCA Kanyanyainĩ Ward, God bless you for supporting this woman. Karangu akiumbũra atĩ Shosho ndararĩ handũ, ndararĩ na thĩna ĩni, no nĩarakorirwo akĩgũthwo nĩ nduthi ĩrĩa ĩracokire kũra and left Shosho for dead. Na Karangu nĩaumbũrĩte atĩ nĩmakorirwo mũno makĩrũĩrĩra mũgũnda wa Shosho na magĩtigĩrĩra atĩ nĩwacoka moko-inĩ make, but it seems that thing never ended, that dispute never ended. Karangu agĩthiĩ na mbere kuga atĩ sijui kwa nini naona kama huyo mtu wa boda alikuwa ametumwa, no ti ũhoro, onake no agakua. Arĩ ndũmĩrĩri Karangu aracokire gũkorwo akĩrekereria after sharing the sad news. Karangu akĩhint atĩ arona ta Shosho's death was intentional, no agakiuga ti ũhoro. Nonetheless ekũhurũkia Shosho na gĩtĩo and accord her last respect, na oho agacokeria ngatho MCA wa Kanyanyainĩ Ward onake nĩ gũkorwo anyitĩrĩire Shosho. Na Karangu thutha ũcio mafans ake nĩmamũmĩrĩria na njĩra nene mũno, onao magĩcakaya the unfortunate incident that happened to Shosho, na ona amwe nĩmakorwo makĩyumĩria na gũkorwo makĩrĩra Karangu atĩ nĩmegũkorwo makĩmũteithĩrĩria kuona kĩhoto gĩa Shosho. Whoever hit her and ran, mũndũ ũcio wa nduthi, nĩmegũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩgĩakorwo gĩkĩonekana kũrĩ Shosho wa Kanyanyainĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.